Ni aikaria High Point gicigo-ini kia bunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu hindi ya mururungano wa gutetia wongerereku wa mitino ya barabara mwena ucio kuria mahuthirite tairi ciakanitio mwaki niguo kuhinga barabara nene ya Thika makienda gwakirwo ndaraca ya kugererwo ni athii a maguru. Thutha wa guteta kwa ihinda ria makiria ma mwaka umwe, riu mateta mao ni monete wa kumathikiriria thutha wa ruhonge rwa KENHA gutabania giikaro na aikaria mwena ucio na kumerera ati waki wa ndaraca ya kugererwo ni muingi ni gukorwo kiambiririo ica-ini ikuhi. At this stage need tureka packaging ni kuga atia engineer twinage haria ni gucora arikiria gucora the micoro iria kuneana gwi tenderers to High Point tuko kwa footbridge ona ni kurakwo bus park haria Juja stage iria igukorwo ikioya bathi ciothe na niguo tweherie jam hau ona thegio guo no gwakwo expansion kana flyover oi hau ya Juja ikorwo ikiaramio na niguo ngari ciothe ihotage guthie wega hau hagia na roundabout haneta haria Roasters niguo ngari kahota guthie wega. Afitha a KENHA ni morite aikaria metheme na mutugo wa kuiya kana guthukangia cuma iria igathikagwo mikira-ini ya barabara niguo kunyihia mitino o hamwe na cionereria cia kwerekeria matereba. Kwa project zingine huwa tunapata mtu amechukua kibao ama signage ameenda ametengeneza ukuta ama mlango nayo. So unaona hiyo si nzuri. So tunaomba mtusaidie kulinda hizo vibango zitakapokuwa zimewekwa na contractor. Zitakulinda wewe na zitalinda mtu mwingine. Si ndio? So tusaidiane hapo. Aikari ni makenereire itoria gwakwo kwa ndaraca iyo makiuga riu mitino ya barabara ni iguthira na oho biacara ni igutherema mikira-ini yeri ya barabara tondu riu aikari ni marihota gukira matakuhitana na ngari iria irahituka. Umuthi uigua ni haguthwo mutumia rucio akaguthwo mwana akaguthwo muthuri mundu ucio makoma magithii na mbere no ni atiriri nundu wa gukorwo family nyingi ni irategemea handu haha ri no nginya makoma makihituka uguo twina gikeno 1 opportunity cia mawira ni cigukorwo cikionekana. Number 2 uhoro wa mitune ya barabara ni guthira twagia na footbridge ni njoi ni tukugia na access ya biashara, access ya andu gukira mwena uyu no rio ngi twina thibitari ya Gacororo irio nayo ni kugia na access twina thukuru Gacororo na thukuru ingi cie guku na mithire ya andu ni gukorwo ina safety ya mukenya wothe agirwo gukorwo akigarantiirwo ni thirikari. Koguo tureikaria Juja turi andu akenu ni tondu nituramenya nituguteithika na nituroria nginya haria Karimoni primary mekirirwo bump tondu ni kurakorwo na accident nyingi, ciana ni iraguthwo, ciana ni irakinywo na nituroria muno iyo bara thingo icio cieherio ni undu wa jamu iria turite ho tondu mwana akuo cukuru thaa 10 cia hwaini arakinya nyumba thaa 1 utuku na ni ciana cia CBC ciina homework mwana ni arathie cyber. Mbeca cia waki wa ndaraca ino irerikana ciikiritwo budget-ini iria itanyitwo guthomwo mweri-ini turorete ya mwaka wa 2023 na 2024. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.